Aikari a matũra ma Kĩthĩndĩ na Rwambati Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩkũngũĩra kũnyotorwo nyota ya mĩaka ĩtano ĩrĩa makoretwo nayo kumana na wagi wa maĩ matheru. Thabarĩ ĩno nĩ nene nĩ twambĩrĩrio mwaka ũrĩa twathurire Mathenge Kĩthĩndĩ tũkarega kũthi rũciũ tũkarega kũthi aũke no rĩu nĩ marabotire kwĩrutanĩria njeci itũ ĩratũgĩrĩra maĩ nĩ ũndũ ithuĩ tũtĩbota kũgĩra ma maĩ rĩu ona njeci nĩ tũramacokeria ngatho nĩ gũtũretere maĩ tũkunde. Tuna andu makiria ya households 200 na twina mwiboko na tuna uma households icu ni ikunywa mai na guti mundu ategukorwo na mai gwake mucii. Maugĩte nĩ marathethũkĩte kuona menjire mĩberethi ya maĩ makĩria ma mĩaka 5 mĩhĩtũku no maracũngagĩrĩrio gwetherera maĩ njũĩ-inĩ iria irĩ matũũra-inĩ maya. Tene tũtiagĩtaraga o kĩthima-inĩ o kũrĩa rũĩ tũkathi na mĩtũngi no rĩu tũtikĩmanogoku mũno nĩ ũndũ tũreterwo wa banja o thuba ya nyomba mũndũ akauma na gacere agataba rĩu koguo nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa kamwana gaka gũtwĩkĩra maũndũ tũtararĩ tũngĩbota. Maĩ maya marĩa megũtambio makĩria ma mĩciĩ 200 nĩ merĩgĩrĩirwo kwarahũra na kũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ gũkũ nakuo mũingĩ ũgĩkenera kwaũrwo mĩnoga ya ihinda iraya ya gũkua na gũtitika mĩtũngi. Inyuĩ tũkũgĩa na chance ya gũkũragia tũmaboga ta sukuma, itũngũrũ, tũnyanya, yani kitchen garden citũ nĩigũkorwo injagĩrĩru mũno makĩria. Tũrĩme twĩkĩre marigũ tũcoke tũrĩme mboga tũgĩe na vitamin D mundu akithii uguo agakorwo mutumia mwega. MCA wa Baragwi David Mathenge nĩorĩtie kambuni cia ũramati wa maĩ itikahinyĩrĩrie aikari a matũũra maya na njĩra ya kũmarĩhia maĩ thogora ũtarĩ mũhetũkie. Ni ndiretaga maĩ atĩ nĩguo mathũkũme atĩ ũkarĩhagwo na mita ũkenderio maĩ ciringi 1000 mweri hapana tondu nginya andu maitu ma Mwea makuragia mucere na matiribaga mabeagwo maĩ makurie mucere for free kioguo guku gwitu ona kamĩtĩ ĩrĩa ya ũmũndĩ ĩrĩa twathura bare na ĩrĩa tuonanie kwĩ andũ nĩ twaiguanĩra atĩ o ũrĩa Kĩanyaga ĩnyuaga maĩ ma ciringi 50 hata Kĩthĩndĩ inawezekana kana atĩa. Ceceni ya Inooro TV ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kwanĩrĩra kĩrĩro kĩa aikari a matũũra maya kĩa wagi wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.